Twina muthuri ugwitwo Kamau wa Gatweci haha kwao ni kuria Rware mwena Nyeri, na twina muthuri ti Gathungu wa Kamau nake aumite kuria mwena wa Nyandarua, akoragwo ari majority leader kuu mwena ucio. Turenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ũtongoria wa Nyandarua ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no ndĩrenda tũmĩanjĩrĩrie haha igũrũ tondũ nĩ tũronire mũthenya wa ira ũrĩa kũrathire, nĩ tũronire ũrĩa thirikari ĩgũkorwo maũndũ marĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩũka ĩgĩka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgeria kũraise ciringi birioni 130. Taxes iria cirongereirwo nĩ tũgũcirora rũcinĩ rũrũ nĩgetha we wĩ kũrĩa Nyandarua ũkorwo ũkĩmenya mbeca iria ũrĩrĩhaga na nĩ mbeca irĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũgũkorwo wĩrĩgĩrĩire mũtũrĩre waku ũgũkorwo ũhana atĩa na maũndũ ma gĩthemba kĩu. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ũmũthĩ ona ndirĩ na kĩũria, ndĩrenda tu wandĩke message uge atĩrĩrĩ, werĩ reaction yaku kuma mũthenya wa ira ũrĩa ũronire rĩ nĩ kĩ, comment yaku nĩ ĩrĩkũ, andĩka harĩa ũguo Facebook at Kameme TV Kenya, at Kameme TV Kenya Facebook na Twitter Ndung'u Mburu kũrĩa Facebook na Ndung'u wa Mburu harĩa ũguo Twitter. No tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. He kĩũria ndĩratinda ngĩũria kiumia gĩkĩ na ndigũtiga kũria nĩ tondũ ndirĩ ndĩrona anja. Nĩ kũringana nawe bwana Gathũngũ rĩ, nĩ ũkuona ta haha tũrakinyirio ha gũkorwo atĩ nĩ tũrongererwo magoti, na kwĩna atongoria aingĩ mũno marauga atĩ no nginya tũrĩhage magoti nĩgetha tuone maendeleo, na ũcio nĩ ũhoro wa ma. No tũngĩgakinya kwĩra Wanjikũ reke tũkuongerere mũrigo wa magoti rĩ, mĩtaratara na maũndũ marĩa mothe twĩcirĩirie na maũndũ marĩa mothe tũrorete tũkona haha no tũrute mbeca, haha no tũrute mbeca, haha no tũrute mbeca, maũndũ macio nĩ tũra exhaustĩte biũ kamũira tũkinyĩte kwĩra Wanjikũ reke tũkuongerere mũrigo kũringana nawe. Nguga ũhoro wĩgiĩ taxation no tũkorwo tũti exhaustĩte avenues ciothe iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cikĩrengwo magoti, na thirikari, we have an able government through the Ministry of Finance ĩrĩa ĩtongoragio nĩ CS ũgwĩtwo Henry Rotich, nĩ ĩbatiĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora nĩgetha maũndũ marĩa marahatĩrĩria Wanjikũ na njĩra nene ta ũhoro wĩgiĩ maguta, tondũ nĩ ũndũ maguta hĩndĩ ĩrĩa mongerereka mĩrĩhĩre ya ngari nĩ yongerereka, nĩ affectaga mũndũ wothe, mĩtwarĩre ya indo nĩ yongerereka, nĩ ũndũ ũgũkorwo ũhinyĩrĩirie Wanjikũ, na thirikari nĩ ĩkũbatara kũrora avenues ciothe iria ĩngĩhota kũrogota igoti nacio nĩgetha tũhũthahũthĩrie Wanjikũ mũtũrĩre, tondũ Wanjikũ nĩma nĩ mũhinyĩrĩrĩku kũrĩa macinani. Gatweci we ũkuona atĩa? Tũrerwo no nginya tũrĩhe magoti nĩgetha tũkorwo tũkĩona maendeleo marĩa, tondũ nĩ twerĩirwo maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ya campaign, rĩu tũrerwo no nginya tũnyitie mũthiori nĩgetha tuone maũndũ macio. Niĩ ingiuga atĩ thirikari ĩno hakwa ta Kamau wa Gatweci is not an able government. Ĩno nĩ thirikari ĩfailĩte in every definition ya rĩtwa failure, tondũ ũngĩrora nĩ atĩ thirikari ĩno yaheirwo thirikari ĩkiuma from PNU nĩgetha yũke mwena ũyũ wa thirikari ĩno ya TNA na rĩu Jubilee. Thirikari ĩyo yarĩ financially healthy, atĩ thirikari nĩ yahotaga kwĩrũgamĩrĩra na gwĩka maũndũ marĩa mothe ĩngĩendire gwĩka. No rĩu twĩ handũ hatĩka-inĩ, andũ arĩa matarenda actually thirikari ĩno it's not creative in any way, matingĩhota gwĩciria atĩrĩrĩ, handũ ha kũhinyĩrĩria andũ aya tũtũrĩte tũtaxĩte rĩ, what can we do to move out of the traditional taxation bracket tũthiĩ kũrĩ andũ aya angĩ. Ĩ nĩ ũĩ ona tugaga atĩ andũ aya mandĩkĩtwo mokaga wĩra na magoti na tai atĩ nĩo marĩ mbeca nyingĩ, na kũrĩa vimbandani kũrĩ andũ mathũkũmaga mbeca ũtangĩhota ona gwĩciria, no matitaxagwo nĩ mũndũ. Iganda imwe cirĩ ta mũciĩ wa Nyĩrĩ, umĩte taũni kidogo, nĩ kũrĩ andũ mathondekaga irio ta cia ngũkũ na kĩ, no ndũngĩkona andũ acio mekĩtwo kaũndũ getagwo taxation. Arĩa angĩ me mĩgũnda-inĩ, arĩa angĩ mare maũndũ manene mũno, no thirikari ĩno rĩ ĩrenda kaũndũ karĩa the easy option ĩgoka harĩ o mũndũ ũrĩa ĩhotaga gũtax. Ndung'u wa Mburu, niĩ nĩ ngwenda kũregana na mheshimiwa Kamau wa Gatweci hanini. Thirikari ĩno ĩkuo ya mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta tũtingĩmĩringithania na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo Nĩkĩ? ya Ya President Mũgathe Kibaki, Kibaki. tondũ thirikari ĩno ya President Uhuru Kenyatta nĩyo yambĩrĩirie kũ implement devolution nĩ after constitution ya 2010. Tũtiarĩ na MCA, tũtiarĩ na senators, tũtiarĩ na women rep, na tũtiarĩ na maũndũ marĩa tũrona. Ũngĩthi kwĩ Wanjikũ kũrĩa macinani kwĩna ũgarũrũku, tondũ hĩndĩ ĩyo mbeca ciagayagĩrwo kuma Nairobi. Thaa ici Tũbara tũrĩa tũingĩrĩte kũrĩa macinani nĩ tũrahota kũrĩmĩka, maĩ nĩ marahota kũheo andũ. Kwoguo devolution nĩ ũndũ wa bata na wa magegania mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Bata ĩrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mũtũrĩre nĩ ũgũkorwo ũgĩcenjia. Kwoguo thirikari ya President Mwai Kibaki na thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta, na hingo ciothe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo teething problem. Kamũira devolution ĩhotete kũnyita reri wega, no mũhaka tũkorwo tũkĩgĩa na mathĩna maya haha na harĩa, no nĩ njũĩ maũndũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mekwagĩrĩra. Niĩ nĩndĩrakena mũno nĩ andũ arĩa marenda kũ apologize on behalf of the government, but ngamũria kaũndũ, ta rĩu rĩ, was it necessary thirikari ĩno gũtũrehera position ya kĩndũ kĩretwo CAS? Was it necessary? Already nĩ mũratwĩra atĩrĩrĩ, we having a bloated government, nĩ tũrarĩha mĩcara mĩingĩ mũno. Ũrongerera CAS mĩke atĩa? Already arĩa marĩ ho rĩ matiraruta wĩra, ũratuongerera andũ angĩ twĩke atĩa? Number 2, ũrambĩrĩria new project nĩkĩ na iria cirĩ kuo rĩ nĩ mbeca ciraiywo? Ũngĩramba gũka ũgatwĩra atĩrĩrĩ, ĩ Wanjikũ, nĩ ndarora ndona andũ arĩa maiyaga mbeca cianyu rĩ nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania, nĩ ndahota kũmeheria gatama-inĩ nĩgetha mbeca cianyu rĩ ndamũtax rĩ cihote gũka kũruta wĩra. Ta rĩu kilomita icio mwerĩirwo 415, I can almost bet na tũgacokora clip ĩno citigakwo, tondũ rĩrĩ ciana cia promisirwo laptop cirĩ natharĩ na class 1, next year nĩ mageka class 8, no, in 2 years nĩ mageka class 8, matirĩ mona laptops icio. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, amwe reke tuge amwe, no nĩ arĩa majority ta kũrĩa macagi-inĩ. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ tũmĩendete na twĩ ready kũrĩha tax, no thirikari ĩno ũguo ĩrahũthĩrire kaũndũ kũrĩa parliament ĩrahota kũhĩtũkia kaũndũ na ithuĩ tũramaka. Actually ira ndĩrarĩ Lodwar, andũ mareroreire ũguo maranjĩra, Kamau, hivi ndio mnafanyanga Nairobi? Maramaka kura yaikio. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩno nĩ ĩraigua kwĩna burden nene ya kũrĩha mĩcara either ya MCA na kĩ na kĩ, nĩ ĩrore na ĩtwĩre atĩrĩrĩ, we can go for a referendum, tuge atĩrĩrĩ itĩ imwe cia abolishwo. Actually niĩ ona ũrĩa ngĩciria rĩ, tondũ already twĩna 47 governors rĩ, tũtigĩtigwo na 47 senators, ma MP othe mathiĩ nona kana MPs matigwo matetage bunge ya county nĩgetha tũnyihie mũrigo wa ma MCA. Ma MCA nĩ kĩndũ 1000 2200 nginyagia arĩa nominated. Yes, so ũngĩona korwo ma MCA no mehere rĩ, tũtigwo na ma MP acio 300 ma kĩndũ rĩ mathiage gũteta parliament ya kũrĩa county, na gũkũ Nairobi tũtigwo na senate only 47, tondũ mũcara ũyũ tũtingĩhotana naguo. Gathũngũ, ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ president gũkorwo agĩkĩra CAS, president nĩ mwene mĩaka yake 5 ya mũico na no ende gũtiga legacy, na nĩ arageria mũno gwetha andũ arĩa mangĩhota kũruta wĩra makinyanĩrie ikĩro, akona hena cabinet secretary, hena CAS, hena permanent secretary. No andũ acio aingĩ CAS nĩ political rejects. Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari-inĩ andũ a politics nĩ kũrĩ andũ arĩa maformulataga policies na rĩngĩ matingĩhota, because maũndũ maingĩ makoragwo thirikari-inĩ nĩ mabataraga nginya politics to make them happen. Oh, yes. Kwoguo rĩ, ũrĩa ingĩenda kuga nĩ harendekana mũndũ ũra understand siasa. Ũra understand siasa. Kĩndũ kĩngĩ ingĩenda gũcoka ngwete nĩ ũhoro wĩgiĩ president. Okorwo kwĩ mũndũ wĩrutĩire na nĩ ũkuona nĩma nĩ erutĩire biũ gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ warũgama, ũhoro wĩgiĩ new project, president nĩwe ũraugire gũtikagĩe na new project ĩngĩ gwakwo bũrũri-inĩ na ĩngĩ ng'eni ĩtakoretwo ĩkuo, twambe tũrĩkĩrie ikoretwo kuo. Even at the county level, ndĩraririkana mũthenya twahĩtũkagia budget kũrĩa Nyandarua, niĩ nĩ ndaugire handũ ha tũthiĩ na mbere gwaka new dispensaries, tũraka dispensaries njerũ na tũtirĩ na aruti a wĩra gũtwara dispensaries icio, tũtirĩ na ndawa dispensaries icio tũgũtwara, nĩ tũtige kwamba gwaka kĩndũ kĩerũ, reke kĩrĩa gĩkuo kĩambe kĩgĩe mĩri, kĩarĩkia kũgĩa mĩri rĩ, na noguo bũrũri ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na maũndũ maingĩ maracokia bũrũri ũyũ na thutha nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ungumania. Korwo ungumania no ũhote kũhotomio no gũke wega mũno. Ũhoro ũngĩ wĩgiĩ ũkorwo nĩ MCAs, twĩ MCAs 2000 na 200 me kĩndũ, okorwo nĩ MPs 390, senators kwĩna 47 ya gũthurwo na magacoka magathukio angĩ 20. Kĩrĩa kĩho nĩ atĩ katiba ĩno hĩndĩ ĩrĩa twamĩhĩtũkagia 2010 twamĩhĩtũkirie overwhelmingly, no tũtiarorire repercussion iria ingĩkorwo kuo, na nĩguo ndauga nĩ teething problems. Na tondũ maũndũ macio nĩ marathiĩ monekete rĩ, tondũ no tũrenda two third gender rule, nĩ tũ empower atumia mahote gũthurwo, Ta rĩu Nyandarua gwitũ gũthurĩtwo mũtumia ũmwe, na mũtumia ũcio nĩ agiririe hihi position cia nomination cingĩhe makĩria twĩ MCAs anini kũrĩ ũrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Reke ona atumia matuĩke empowered, mahote kuoya iturwa cia ũtongoria, tondũ korwo no mahote kuoya iturwa cia ũtongoria, ona mũtũrĩre no ũcokacoke na thĩ. Tũikũrũkie ndereti ĩno nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ, tondũ thĩna ũrĩa ũratũgia mũno rĩ, wa mbere nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca, na ndĩraria ũhoro wa national government na ngaria ũhoro wa county government. Kwĩna wastage nyingĩ mũno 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 thĩinĩ wa thirikari, na thirikari cierĩ thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa national government. Bwana Gatweci, twerirwo twa devolvire, tũgĩka devolution, tũkĩ devolve nginyagia ungumania ũgatuĩka atĩrĩrĩ, gavana gũtirĩ gavana, we gavana manyitaga ma MCA makamaikia mũhuko, magacoka makeka ũrĩa wothe megũkorwo makĩenda. Maũndũ ma gĩthemba kĩu rĩ, tũkũrũa namo na gĩthemba gani? Na niĩ ndĩrenda kũrora mũno mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, tondũ katiba itũ clause 2 yugĩte all power belongs to the people. Nĩkĩo tũthiaga gũthurana, nĩkĩo tũthuraga ma MCA aya, nĩkĩo tũthuraga andũ mathiĩ magatũ represent kũrĩa bunge. Wanjikũ nĩgetha atigĩrĩre atĩ nĩona services, na onake we mwenyewe nĩ aingĩra thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũhũrana na ungumania mũno mũno kũrĩa makaunti-inĩ, tũgwĩka atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo rĩ nĩ nginya provisions iria ciĩho cia thirikari. Ũngĩrora rĩ, ta mbunge aitũ rĩ, mokaga gũkũ Nairobi ona matarĩ maranina mĩeri ĩrĩ ĩtatũ, andũ acio nĩ maheagwo mortgage na nĩ maheagwo mbeca cia kũgũra ngari, nĩ mirioni tuge ta 24 or 25 million. I can't quite remember. Ka grant nĩ mirioni 5, milioni mortgage nĩ 5, milioni 20. Milioni 20. Mũndũ ũyũ ambagĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, milioni ici 20 ngũrĩha atĩa, na andũ no manjetereire gĩcagi, na no ndĩrenda kũrũgama after 5 years. So andũ aya makoragwo na kaũndũ makauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa mangĩhota gwĩka is just corruption. This is the easier option. Ta rĩu rĩ, tũiguire atĩ ona ma MCA nĩ maheagwo mortgage ya 5 million. Ũngĩhe mũndũ 5 million mortgage na mũndũ ũcio ena mũcara wa 100,000 rĩa mbeca rĩ, wamwĩra atĩa? Ũngĩkona kanya rĩ, we iya nĩgetha ũhote kĩ gũ plug mbeca ici. Ithuĩ tũheagwo mortgage, no who is this who comes to gives us mortgage? Koguo niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ĩgerie gũtuĩka creative, ĩtige gweterera tu maũndũ magoka nginya magathũka, ĩkambĩrĩria gũtwĩra atĩrĩrĩ, haha nĩtũngĩandilire nawe, hihi tũnyihie andũ, hihi ona maybe tũtirabatara kũnyihia andũ, no magĩrĩirwo o kũnyitanyitia mũcibi kũrĩa mbeca citũ cirora nĩgetha maũndũ mahote gũkinyanĩra. Kũrĩa Nyandarua nĩ tũiguĩte inegene rĩingĩ mũno riumĩte kuo, bwana Gathũngũ, na kũranegenwo gũgatuĩka executive kana governor na ma MCA, na mũno mũno ũtongoria wa ma MCA mũtiraiguana, nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ inyuĩ nĩ mũra accuse governor gũkorwo akiungumania, nake governor akauga inyuĩ na inyuĩ mũtirathikĩrĩria nĩkĩ arauga. Nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ? Ũrĩa ingĩenda kuga kũrĩa gwitũ Nyandarua, nĩma o ũguo wauga, tũtingĩthika kĩongo gitũ mũthanga-inĩ tuge gũtirĩ na inegene. Inegene nĩ rĩkoretwo kuo, na ti inegene rĩa kahinda karaihu, rĩhanĩkĩte kuma mweri ũrĩa tũrarĩ wenana nginya ũyũ tũrĩ wa 9. Na kĩrĩa kwahanĩkire Nyandarua nĩ gwakinyire handũ gũgĩkorwo kwĩ mirioni 14, 14.4 million ciarĩhĩtwo andũ matarutĩte wĩra. Information ĩyo nĩ yakinyire na ndĩoirwo nĩ mbunge, ĩkĩoywo nĩ mũingĩ. Andũ a mũingĩ ũgĩũka, Wanjikũ we mwene akĩrehe petition mbunge. Arehe petition ĩyo mbunge, petition ĩkũrehwo mbunge ĩgeragĩra through the clerk, ĩgacoka ĩkagera wabici ya speaker kuonania kana nĩ ĩkinyĩtie threshold, ndĩgakorwo nĩ witch hunting ĩreka atĩa, ĩrekwo. Na nĩma mbeca nĩ cionekire nĩ ciarĩhĩtwo. Hĩndĩ ĩrĩa twareheirwo petition mbunge, twĩ ta mbunge no mũhaka petition yumĩte kwĩ Wanjikũ tũmĩrore na tuone kana nĩ ĩkinyĩtie ikĩro. Hĩndĩ ĩrĩa tuonire nĩ ĩkinyĩtie ikĩro, mbunge nĩ ĩrĩ mĩtaratara ya kũruta wĩra. Twaugire tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo ad hoc committee nĩgetha ĩke investigation ĩgiĩ ũndũ ũcio, na to ũcio tu wagwetetwo in the petition, kwĩna andũ mandĩkĩtwo mbunge-inĩ ya thirikari ya kwĩ arĩa andũ mandĩkĩtwo nĩ executive na Ũhoro wa employment yao ti regularized, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wandĩkwo nĩ county government wagĩrĩirwo nĩ kũgerio marĩtwa maku magerio gwĩ County Public Service Board, nĩgetha ũtuĩke nĩma nĩwetĩkĩrĩka na nĩgetha ũhote kũrĩhwo mbeca. No ũngĩrĩhwo mbeca, na nĩkĩo ũrona kwĩ makaunti mangĩ nginya governors metĩtwo kũrĩa kũrio ciũria, tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũkĩandĩka mũndũ ũtigĩrĩre nĩ atuĩka formalized nĩ County Public Service Board. Kwarĩ na thĩna ũcio. Kwĩ mbeca ingĩ ciarĩ cia ciana cia polytechnic kuma gũkũ Nairobi. Nĩ tũheagwo mbeca kuma kwĩ national government, bũrũri wothe, ciana cia polytechnic ciringi 15,000 o mwaka, nĩgetha mwana ũrĩa hihi ũtanahota gũthiĩ university na mũciari wake ndehotete athiĩ athome kothi ya ũmakanika, athiĩ athome kothi ya plumbing, nĩgetha ahote gũkũria bũrũri ũyũ. Na hĩndĩ ĩrĩa petition ĩyo yarehirwo, nĩ kuga atĩ mbeca iria ciarĩhĩtwo ciana cia polytechnic ciahetwo ciringi 3,000 handũ ha ciringi 15,000. Koguo 12,000 ikanyua kĩ? Ikanyua kagera. Koguo ũrĩa twekire, nĩ twathondekire ad hoc committee kuma kwĩ house business. Nĩ tũkoragwo na kĩama kĩa house business, na ndĩ leadership-inĩ, nĩ ngoragwo house business. Tũgĩthondeka kuma Ndaragwa. Ndaragwa nĩkuo nyumĩte, Ndaragwa sub county. Nĩ ndathurirwo gũkorwo ndĩ ad hoc committee-inĩ. Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njororoko, gũgĩthurwo mũjumbe wa wĩrĩga gũcoka wĩtagwo Kĩerũ wa Mbũi. Nĩ tũkoragwo nĩ twendaga ũhoro wa gender even in when forming the committees. Tũgĩthura mheshimiwa gwĩtwo Esther Kariuki. Tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩbĩbĩri. Kĩbĩbĩri magĩikara thĩ nao magĩtũhe mũndũ gwĩtwo Sabigi Mũkuria. Nakuo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kinangop tũkĩheo mheshimiwa gwĩtwo Kasana wa kũrĩa Magumu. Nĩ twathire tũgĩikara thĩ gũthuthuria ũhoro ũcio wĩgiĩ ungumania. Twambire gwĩtana, tondũ no mũhaka twĩte executive yũke tũmĩsummon, twamĩsummon ĩikare thĩ, tũrie ciũria icio kuma kũrĩ andũ arĩa relevant. Na tũkĩona nĩ ma mbeca ciarĩ ndĩhe. Tũgĩta procurement officer, the head of procurement director, agĩũka agĩtwĩra nĩma ona mbeca icio ciarĩhirwo augĩte citikarĩhwo, ciringi mirioni 14.4. Reke tũcoke harĩa he Wanjikũ Gatweci. Niĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, bwana Ndung'u, atĩ mĩciĩ yothe ĩkoragwo na mbara gũtirĩ kaũndũ kega gakoragwo gagĩthiĩ na mbere. Na niĩ no nyende kũhoya andũ a Nyandarua magerie as much as possible. Ngayũkano ĩno tũrona ndĩagĩrĩirwo gũkorwo in Mount Kenya. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ very busy tũkĩgeria gũkũria county citũ na njĩra ĩrĩa tũngĩhota. Maũndũ maya ma supremacy wars, atĩ governor nĩ ararũa na speaker, speaker nake ama MCA matiramũigua, gũtirĩ mũndũ ũrenda kũigua ũrĩa ũngĩ, niĩ nĩ kaũndũ ingĩenda kuga ti kega. Na no nyende gwĩtĩkania na ma MCA magerie kũruta wĩra wao independently. However, mbara ĩno tũrageria kuona every other time ndigwĩciria nĩ njega. Njĩrĩga gũthoma story ngathĩti-inĩ, ngona atĩ mandĩkĩte amongst the five counties, I think, in Mount Kenya, Nyandarua nĩyo ĩrĩ down biũ, nĩyo ĩrĩ the poorest, eh. Ngĩrigia. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, Nyandarua Ngai nĩ ahotete kũmĩrathima na njũĩ, Ngai nĩ ahotete kũmĩrathima na mbura njega, na kũu nĩ gũkũraga indo nyingĩ mũno. Hey, horticulture. Tĩri wao nĩ mũnoru Ĩni, mũno. tĩri wao nĩ mũnoru mũno. Koguo handũ ha makorwo makĩrũa makĩgeria gũkinyĩra mbeca ici cirauma gũkũ Nairobi rĩ, why can the MCAs moke mabange na gavana wao mahote kuonjorithia within the county? Korwo nĩ iria rĩ, o ũguo ndona ndiũĩ mathondekaga nĩ iria Nyala anga marĩ gacako kau, iria rĩu rĩtuĩke packed within that area, twenderio chips. Ĩno ĩyo andũ aya mathondekaga chips ciao ciumaga mũgũnda, cigatuĩka nĩ ciathondekwo chips, ciũkaga we no gwĩkĩra maguta-inĩ. Maguta-inĩ. So maũndũ macio nĩmo tũngĩenda kũigua. Maũndũ maya ma mbara, hii vita kidogo kidogo, you cannot redeem 5 years. Ũndũ ũrĩa Gatweci na bwana Gathũngũ wauga nĩ wangenia mũno, nĩ atĩ muoire petition kuma kwĩ mũingĩ. Kwĩ Wanjikũ. Haya, niĩ ũrĩa ndĩrenda twambe tũmenye twambe tũrore nĩ atĩrĩrĩ, recourse ya Wanjikũ rĩ, tondũ tũtiratrust atongoria, Gatweci, tondũ ta rĩu ndagũthikĩrĩria na tafadhali tu ũndekere nĩ ũndũ wa kuga ũũ, no ndagũthikĩrĩria rĩ, nĩ ngũcoka thiĩ thikĩrĩrie gavana na thikĩrĩrie rĩu niĩ ndĩta Wanjikũ. Niĩ rĩ, ndagũthikĩrĩria we rĩ, na ndathikĩrĩria gavana rĩ, ndiramenya ngwĩtĩkia ũ. Nĩguo. Nwanyita? Ĩĩ. Koguo Wanjikũ rĩ, redress yake haha rĩ nĩkĩ? Nĩ gũthiĩ street-inĩ kana egwĩka atĩa, Gatweci? Niĩ redress ya Wanjikũ nĩ kwaria na MCA wakwa. Niĩ njagĩrĩrwo gũka njĩre MCA atĩrĩrĩ, wathiĩ kũrĩa rĩ, geria 1 2 3 cihote gũkinyanĩra, tondũ ona tũngĩthiĩ street-inĩ, reke ngwĩre, you cannot legislate in the streets. Gũtirĩ, ona ti possible. Ira nĩ tũronire everything happens on the floor of the house. Ona kũrĩa county assembly, tũngĩaga kũnyita andũ aya moko kana tũmathaithe ũrĩa kũngĩhoteka matũteithie, gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ. No ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwĩra ma MCA nĩ atĩrĩrĩ, the chief executive of every county CEO wa county nĩ governor. Na tondũ governor ena kĩoneki gĩake rĩ na dream yake rĩ, nĩ ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ, help the governor achieve his dream and by extension ahote gũtungatĩra andũ a ward yaku. Koguo andũ aya ona role ĩrĩa niĩ ingĩenda nene mũno magerie kũruta wĩra ũrĩa niĩ ingĩenda MCA marute mũno rĩ nĩ wa oversight, tondũ at the end of the day rĩ, governor nĩwe wĩna kĩoneki kĩa the entire county. Niĩ nĩguo ingĩciria meciria ina, tondũ ona tũngĩra Wanjikũ anegene ona angĩhũra ndarama nginya ũtukũ, angĩkorwo MCA wake ndakũmũthikĩrĩria rĩ, athiĩ on the floor of the house mahote kũ legislate mauge atĩrĩrĩ, tũra prioritize project ĩno 1 2 3 na haha rĩ governor nĩ arenda ũũ, no tũrona mbeca ici nĩ ciheanĩtwo nyingĩ, kaba cicokio mwena ũyũ. Niĩ nĩguo niĩ ingĩciria, no tondũ twĩ nake gũkũ ahota gũtwĩra ũndũ ũngĩ. Tũigue we position yaku harĩa ũikarĩte rĩ, wĩ ta majority leader rĩ, no nginya ũkorwo wĩna a very delicate balancing act, tondũ no nginya ũtigĩrĩre atĩ ma MCA, na kũu nĩkuo gĩkoragwo kũrĩa bunge, no nginya ũtigĩrĩre atĩ ma MCA nĩ mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na relationship yaku na ma MCA no nginya ĩkorwo ĩ mbere. Na mwena ũyũ ũngĩ hena executive nake, na nĩ agũtrustĩte tondũ we nĩwe leader of government business thĩinĩ wa county assembly. We nĩwe ũthiaga kuga ũrĩa governor meciria make mahana, ũgatwara kũrĩa thĩinĩ wa county assembly. Kũngĩkinya handũ mũrarĩa na mĩtwe na governor rĩ, ndũkuona tarĩ county ng'ima ĩgũkorwo ĩkĩumia? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ governor gwa kahinda ndauga thĩna ũyũ waumire mweri ũcio wenana, na president nĩ arauga tũmũteithie mũno kũrũa na ungumania. Na nĩma ithuĩ macinani na ithuĩ nĩ tugĩte nĩ tũkũrũa na ungumania, na tũtiugĩte governor nĩ ungumanĩtie. Mũndũ ũrĩa andũ arĩa maungumanĩtie tambotige, mũtiugĩte governor nĩ ungumanĩtie, nĩ CEC yake, nĩ ena aruti ake a wĩra. CEC nĩo marauga governor nĩ ungumanĩtie? Ti CEC marauga governor nĩ ungumanĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa twekire ũthuthuria witũ nĩ tuonire kwĩ mbeca ciĩkĩte atĩa ciungumanĩtio, na hĩndĩ ĩrĩa tuonire kwĩ mbeca ciungumanĩtio rĩ, nĩrĩo twakinyire na kũgĩa na conclusion ta kamĩtĩ ĩyo yarĩ ad hoc, tũkĩra governor andũ aya onokorwo nĩ kũmarũgamia kũmarũgamia kĩ wĩra, na mbere ya tũkinyĩte gĩkĩro kĩu tũgĩgakinya nginya ad hoc committee rĩ, niĩ nĩ tũkoragwo na closed door meetings na governor. Ndingoragwo na access ya cia governor, na nĩ ndathiĩte kuo na ngamwĩra mathĩna marĩa mareka atĩa maroneka, ona tũgakinya handũ ngamwĩra governor, tondũ ona president we mwene hĩndĩ ĩrĩa kwanagĩa mathĩna kũrĩa thirikari-inĩ, na twanona maminista maingĩ mũno marũgamĩtio wĩra, andũ anene mũno thirikari-inĩ marũgamĩtio wĩra nĩgetha ũthuthuria ũhote gwĩka atĩa gwĩkĩka. Petition ĩno kamũira ĩkinyĩte mbunge, he makinya tũngĩahotire kuoya nĩ twaikarĩte thĩ na governor, ngamwĩra ikinya rĩrĩa tũbataire kuoya nĩ rĩrĩ nĩgetha ũthuthuria ũgĩkwo rĩ, mũndũ ũyũ ndegũkorwo ĩkĩ e wabici, tondũ hĩndĩ ĩrĩa petition yarĩkirie gũkinya mbunge, ithuĩ ta MCAs no mũhaka tũngĩoire mũrũgamo ũrĩa wagĩrĩire, na niĩ ndoire mũrũgamo ũrĩa warĩ na kĩhoto, ndarĩ investigation committee-inĩ ĩyo, na ta mbunge ya Nyandarua njuge nĩ twaconorire andũ a Nyandarua tondũ metereire tũmahe mwerekera mwega wa kuga minister aya nĩ maungumanĩtie, reke makĩrũgamio kĩ wĩra. Motion witũ nĩ wagũire mbunge, na in democracy tugaga the majority have their way, the minority have their Motion say. Yagũire nĩkĩ? Motion, there were so many other hard business iria ciahanĩkire, minister matingĩetĩkĩrire kũinũka, na nĩũĩ Kenya no itũ ĩthiĩ ũrĩa ĩthiaga nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na thĩna wa cukari, nĩũigua maũndũ marĩa macokire kũhanĩka No hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thĩna wa cukari. we wĩ ta majority leader bwana Gathũngũ rĩ, we wĩra waku nĩ kũ whip MPs marute wĩra ũrĩa kana makorwo magĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Angĩkorwo kwĩna vote ĩrendekana thĩinĩ wa mbunge, na nĩtuonaga Duale agĩka ũguo, tondũ Duale nĩ ararutire waganu mũingĩ mũno mũthenya wa ira, kũratuĩka atĩ nĩ arahingĩire nginya mbunge amwe kĩoro. We nĩwe wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmove motion cia gĩthemba kĩu, nĩwe wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ namba iria cirendekana nĩgetha motion ya gĩthemba kĩu ĩkorwo ĩkĩhĩtũka. Ũguo nĩ kuga we nĩ waremirwo nĩ kũruta wĩra waku? Ti kuga nĩ ndaremirwo nĩ kũruta wĩra wakwa. I voted with my conscience. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa ndavotaga nĩ ndaugire I'll have to live with the consequences. Haha hena ungumania mbeca nĩ njie. Haha hena mwana wa polytechnic, Rĩcaũ Youth Polytechnic. Mũciari wake nyumĩte wodi ĩrĩa yaraga mũno. Ona ni ndio Duale kũrĩa gwitũ. Wodi yakwa ĩhana North Eastern, Rĩcaũ Pondo ward. Nĩkuo gwĩtagwo Karamuto, nĩkuo kwaraga biũ. Mũciari ũcio ndangĩhota gũthomithia mwana polytechnic. Mwana ũcio nĩ aheo ciringi 3,000 12,000 ndũnamenya cia thikũ. Niĩ ndavotire na conscience yakwa ya mũndũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku, na mbeca ciake nĩ irĩkĩtie kungumanio. Kwoguo ndiahwipaga members. Ona speaker we mwene to nĩ aririe augire, "I want members to hope to vote with their conscience." Kwoguo hĩndĩ ĩyo niĩ ndaikagia kura yakwa, ndikagia kura yakwa ya majority leader, ndaikagia ta kura ndĩ mũjumbe wa Rĩchau Bondo, ndũgamĩte na Wanjikũ wa Rĩchau Bondo, ndũgamĩte na Wanjikũ wa Nyandarua, tondũ nĩma ona ingĩenda kũgitĩra, kaba ingĩaga kũgitĩra ũtongoria ũcio ndĩnaguo wa county angĩkorwo ungumania nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, tondũ na kũnina ungumania nĩ gũteithia gavana. Amba njithire point iyo Gatweci, nĩ ndĩrona wĩna point. Tũhũrĩre thimũ na ndĩrenda kũ invite thimũ kuma kũrĩ andũ a Nyandarua nĩgetha mũtwĩre atĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũramenya ũhoro wa mawĩha iwe nĩ ũramenya kĩratũ harĩa kĩrakũhihinyĩra. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua? Mathĩna marĩa me kũu nĩ marĩkũ? Ta rĩu nĩ tũiguĩte kwĩ function ĩho yatuĩkĩte atĩ nĩ yarutĩirwo mbeca na yarutĩrwo mbeca ndĩacokire gũkorwo ĩkĩhanĩka. No reke twambe tũigue uma na comment, bwana Gatweci. Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakenio mũno nĩ mheshimiwa witũ tondũ nĩ agera gũtaũra maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩciria. Atwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩ na vote kwarĩ na underhand dealings. Kũu nĩ kuonania kwarĩ na ungumania ũrĩa wathire na mbere. Koguo nĩ it is true we have actually devolved corruption nginya kũrĩa macinani, atĩ matingĩhota kũvoti kaũndũ na conscience kana meciria mao. No niĩ ũndũ ũrĩa ndonire wa gĩconoko mũno Nyandarua nĩ kuona atĩ andũ aya nginya nĩ macerithĩirie ũhoro wa kũhĩtũkia budget, mĩcara ĩgĩcererwo ya andũ a county na maũndũ ta macio. Rĩrĩa tũreka maũndũ ta macio rĩ, nĩ maikare makĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ gĩconoko kĩnene mũno kuona atĩ andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra county, mĩcara yao yacererwo rĩ, mũndũ ambagĩrĩria kũrĩa o harĩa arutaga wĩra. So one of the easiest ways ya go stem corruption nĩ kũ make sure korwo nĩ indo ta mĩcara cikarĩhwo on time na ũrĩa kwagĩrĩire. No mambĩrĩrie kũgĩa na infighting. Infighting icio nĩ ikoragwo na a trickle down effect, ĩgakinyĩra mũndũ nĩ tarĩki 7, nĩ tarĩki 8 ndarĩ arĩhwo mũcara. Ũrĩa gwĩka nĩ atĩa? Korwo nĩ kũrĩhia arĩhagia parking rĩ, nĩ akwambĩrĩria kwaga kũheana ticket. Haya. Aya, nĩ nderwo nĩ tũranjĩrĩria kũnyita thimũ kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua, koguo reke tũthiĩ na mbere na gũcioya twaranĩrie na andũ arĩa maumĩte na arĩa maikaraga Nyandarua. Kameme TV, good morning. Hello Boro. Ũhoro waku Njoroge? Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Rikia ĩ. Ĩĩ. Na ndĩ Naivasha maĩ mahiũ. Nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Njoroge. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho, nĩ ũkoretwo ũkĩaria mĩario ĩgũteithia bũrũri ũyũ na ĩgũteithia andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Asante. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro mũno, reke nyambe njarie ũhoro wa ũrĩa ũrahanĩkire ira. Ĩĩ. Njuge ithuĩ twĩna kĩmako, ithuĩ tũhana ta Kenya, andũ a thĩ, Wanjikũ wa thĩ, mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ ground biũ. Tondũ nĩ tũronire ambunge arĩa twacagũrire matirĩ na ngoro ya andũ, marĩ na bata na ithuĩ rĩrĩa twacagũranaga. Nĩ tondũ tũronire andũ ta mũtumia ta ũrĩa Women Rep wa Laikipia, Gathoni wa Mũcomba na andũ angĩ arĩa mena bata na bũrũri ũyũ, no matirĩ na chance bunge-inĩ ĩno itũ. Ũguo nĩ tũrahoya mbunge itũ mamenye nĩ magatũkora 2022, na nĩ twarĩ tũkĩonaga andũ arĩa twabatiĩ gũcagũra na arĩa tũtabatiĩ gũcagũra. Ngĩcoka mwena wa county, nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa county ĩno itũ ya Naikuru. Tondũ ta rĩu gũkũ gwitũ maĩ mahiũ, especially itũra rĩa Njikaze maĩ mahiũ, nĩ tũkaĩte kwa ihinda inene, nĩ tondũ tũtirĩ na maĩ thaa ici, mbũrũ tũragũra maĩ ndiramu ciringi 200. Mũtũngi tũragũra ciringi 30. Nĩ twarĩtie nginya Kameme nĩ yũkĩte nginya gũkũ na tũkamahe mathĩna maitũ marĩa tũkoretwo twĩ namo. Na twĩna mũmbunge twacagũrire, tũgĩcagũra Jane Kĩhara, tũgĩcagũra gavana, no gũtirĩ ona ũmwe ũhingũrĩte matũ make athikĩrĩrie andũ aya maĩ mahiũ kana itũra rĩa Njikaze magĩkaya nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa menaguo. Na mawĩra gũtirĩ, nĩ tũkaĩte, tũtirĩ na maĩ mbũrũ, maĩ mahũrirwo nginya ũmũthĩ tũtirĩ ithuĩ na maĩ, tũtinyuaga tũtirĩ na maĩ ithuĩ, atumia na ciana mena gũkũ kwĩna thĩna ũtahana thĩna. Nĩguo nĩguo, nĩ thengio mũno Njoroge. Ũguo nĩ tũrahoya tũigue ikara, no ona maga gũtũigua 22 no ĩroka na Ngai nĩ agũtũiga muoyo. Thengio mũno Njoroge nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, na ũgeithie mũno andũ a maĩ mahiũ. Thank you very much. Haya, tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Jose. Ũhoro atĩa? Gũtirĩ na ũru ona hanini brother, ũhoro waku? Nĩ niĩ nĩ ngwendete na ngenda show yaku mũno. Nĩ thengio mũno brother. Andũ acio a Nyandarua mabataire gũthiĩ gũtatua maũndũ mao na kũu. This is not a national interest. No ndũĩ kũrĩ andũ a Nyandarua tũgĩkoragwo nao we magĩthikĩrĩria show, kaĩ ũcio tũkũmateithĩrĩria atĩa? Aca, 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 aca. Angĩkorwo nĩ maremirwo nginya nĩ gũcovu maũndũ ma waru, mabataire gũthiĩ gũcovu maũndũ mao na kũu. Maũndũ maratũrĩa kĩongo mũno thaa ici. Ũkĩregaga kũnegena rĩrĩa twaria cia Kiambu nĩkĩ Jose onawe? Ũtakĩaragia biũ. What do you mean? Nginya ngũreheire gavana. Ici bũrũri my brother rĩ. Nĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩronire mbunge ira. Maũndũ macio nĩ marandakaririe biũ. Tondũ angĩkorwo nginya mũndũ ta mũmbunge wa Kĩmani wa Ichung'wa mano auge hau nja arute press conference auge atĩ andũ arĩa othe the majority of the MPs that were there inside atĩ andũ acio nĩ wana mararĩ naguo kana atĩ they don't know what they are doing. Ye nĩ ũramenya mũno na nginya ona ndarahotete nginya kũ raise numbers ĩngĩhota gũ support ũndũ ũcio nginya nĩ kũruta mararuta andũ nja rĩ. Let me tell you, Uhuru twamũcagũrire tũkĩmũhe kura. But the fact remains nĩ marabaire andũ na nĩ marahĩtũkirie mũjadara ũcio. But the fact remains nĩ atĩ the voice of the people twĩkũrũ ndũngĩhĩtũkia ũndũ hinya ndũ biũ no muge wa andũ ndũkaũraga. It is not good for him at now. Ndiakwĩra na ndiakũhenia bro. Andũ acio Nyandarua mahingũrĩre mambe mathiĩ twambe twarie maũndũ ma bũrũri. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, thengiũ Jose. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mũno mũno angĩkorwo ũraikara kũrĩa mwena wa Nyandarua. Tũhũrĩre thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Nĩ kũratuĩka okay. Nĩngwenda gũcokeria kamũira ngũrĩtie kĩũria gĩa. Nĩngwenda gũcokeria mheshimiwa Kamau wa Gatweci haha. Nĩuga budget ya Nyandarua nĩ yacereirwo na nĩ ma Nyandarua nĩyo ĩmwe ya kaunti iria irarehire budget cinjerere mũno makĩria. No budget ĩrĩa twa yokire mbunge ĩrĩa yathondekirwo nĩ executive hĩndĩ ĩrĩa yakinyire mbunge nĩ tuonire ndĩakinyĩtie threshold ĩrĩa ĩkoragwo ho tondũ twĩragwo recurrent expenditure yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ I mean development expenditure yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ 30 or above na nĩ tũrona nginya gwĩ county development expenditure ĩrathiĩ up to 50%. Itũ hĩndĩ ĩrĩa yokire it was at I think 26% na no mũhaka tũngĩatigĩrĩire budget ĩyo development wise nĩ yongerereka na nĩho twaikarire thĩ tondũ nĩ twaunanĩire njũng'wa na executive tũgĩikara thĩ tũgĩtigĩrĩra budget ĩyo nĩ yakinyanĩra na nĩkĩo ward ciothe twĩna ward 25 Nyandarua ward iria ci Nyandarua kuma Karamutoni nginya Kenton Lishaupondo up to Magumu tũgĩtigĩrĩra o ward o ward nĩ yagĩa na ciringi 15,000 cia gũthondeka mabara in this financial year. Ciringi 15,000 kana milioni milioni 15. Okay. Milioni 15 cia gũthondeka mabara na gũtirĩ ward ĩkũhinyĩrĩrio kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ikuona mbeca icio. Tũgĩcoka tũgĩtigĩrĩra o ward o ward nĩ yona 7.5 million cia maĩ tondũ thĩna wa maĩ naguo nĩ ũkoragwo tũhinyĩrĩirie mũno. Tũgĩcoka tũgĩtigĩrĩra okorwo nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa ICD o ward o ward nĩ yaheo 3.2 million. Icio nĩcio ciarĩ the irreducible minimum cia atĩ na nĩkĩo budget yakinyire gũtuĩka ya gũcererwo na niĩ executive hĩndĩ ĩrĩa ona twakinyire kũhĩtũkia kĩndũ gĩtagwo appropriation bill kamĩtĩ ya budget ndĩarĩ kuo niĩ nĩ ndahuipire members nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra executive ndĩratuĩka derailed nĩ ũndũ wa aruti a wĩra arĩa tuonete mĩcara yao nĩ ĩcereirwo ngĩ whip members twekire ũndũ ũtarĩ wekwo Nyandarua kamĩtĩ ya budget tondũ ndĩarĩ kuo kũringana na wa standing orders kamĩtĩ ĩngĩ o yothe ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkinyĩtie quorum mwĩ mbunge mũthenya ũcio no ĩrute wĩra ũcio na appropriation bill itũ twahĩtũkirie na chairman wa maĩ kuonania nĩ ma nĩ ngoretwo ngĩnyitĩra executive ũrĩa ũngĩ ũruti wa wĩra. Kwerĩkanĩte atĩ mũgĩthiĩ kũhĩtũkia budget nĩ mwareheirwo o mũndũ ciringi 100,000 100,000 na mũkĩrega. Ũrĩa ingĩenda kuga rĩ no warehete mbeca icio. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kaba kwaria ma harĩ ĩrĩ. Ĩ nĩkĩo ĩtagwo tabarĩra ĩtagwo cararũkũ. Nĩ cararũkũ. Yes. Ndeto icio ndacigua nawe hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkagia budget gũtirĩ mbeca twareheirwo na no ndetere the 39 honorable members in that house gũtirĩ mũndũ warĩirio na ndururu. Kĩrĩa twaroraga mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ na hĩndĩ ĩrĩa na gavana twathire na tũkĩaria tondũ nĩ twagĩire nginya na Kamũkũnji maũndũ twaririe nja ya bunge tũkĩiguithanio ũũ nĩguo tũkũruta wĩra na njuge Nyandarua ona ikaria Nyandarua harĩa marĩ mwaka ũcio ũmwe warĩkia kũhĩtũka na nĩ supplementary budget tũrahũthĩra ti budget ĩrĩa main tondũ tũrahũthĩra supplementary budget ĩrĩa ciarĩ mbeca cia the previous government mawĩra marĩa tũrutĩte okorwo nĩ nginya ward yakwa tondũ no nyende kũgweta ward yakwa yarĩ Chaupondo wathiĩ kũndũ taũni ĩtagwo gwa Kũng'ũ ndĩraingĩrĩkaga nĩ ũndũ wa maĩ gũgakorwo taũni ĩyo nĩ ĩrathũkĩte mũno makĩria na taũni ĩyo ndagĩka ici andũ acio mena kaũndũ mangĩkenera mauge nĩ maronire ũndũ wahanĩka na matũra mangĩ okorwo nĩ itũra rĩtagwo rĩa Mbũyũ nĩ tũgeretie kũrĩma mabara tũthiĩ kũrĩa nyumĩte Kĩandege nĩ tũgeretie kũrĩma mabara ona kuona tũgaita mahiga wathiĩ okorwo nĩ handũ hetagwo Ndogino twĩna boda boda shed tũrahotire gũthondeka he bridge hau ĩthiaga kũndũ gwĩtagwo Mathanjĩ nayo nĩ tũrathondekire kĩndũ kĩa gĩa bata na gĩa gũtũra. Kuoguo nĩma supplementary budget nikio ndirera andu a Nyandarua angĩkorwo nĩ twahotire gwĩka ũguo na supplementary budget na maũndũ maya mekuo kwĩragwo mwana rĩrĩa arakũra there is a teething problem nĩ cikoragwo kuo ona mwaigua ta kwĩna inegene wĩra nĩ ũkũrutĩka tondũ ithuĩ tũtirĩ na haja ya gũ-sabotage the executive. Na harĩ ũndũ ingĩenda kuga bwana Ndung'u wa Mbũrũ nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ ateti he kĩndũ gĩtũthumbũraga mũno atĩ niĩ ndĩ Gathũngũ wa Kamau nĩ hetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria andũ a Rĩcaũ Bondo mĩaka 5 mwaka ũmwe nĩ ũrĩkĩtie gũthira twĩna mĩaka 4 ĩ mbere itũ atĩ niĩ kĩrĩa kĩrangia mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiũrũrũka kũu wondi ti ũrĩa mwana ũrĩa wa mũthĩni ekuona basarĩ ti ũrĩa bara igũthondekwo ti ũrĩa andũ mekũnyua maĩ atĩ kĩrĩa kĩrangia mũno nũ ũkarũgama 2022 ndĩ mũheshimiwa wa gwitũ ndaragwo ũngenagia mũno gwĩtwo Jeremia Kioni. Jeremia Kioni anjĩraga ĩ Gathũngũ tũngĩambĩrĩria kũmakio nĩ 2022 rĩ nĩ twĩkaga nginya nĩ tũgakorwo muoyo na muoyo ũkĩheanagwo nĩ Ngai ona rũciũ nĩ wĩkaga nĩ ũgakorwo muoyo nĩgetha wambĩrĩrie kwaria ũhoro wa 2022 2022 ĩgũthondekwo nĩ mĩaka ĩrĩa ĩ mbere itũ. Na no nyende kuga niĩ ndĩ MCA wa Rĩcaũ Bondo ona niĩ nĩ mũndũ ndĩrarutire gĩtĩ-inĩ na ndingĩhota kũgirĩrĩria mũndũ ũngĩ ũraigue na kĩoneki kĩake nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũrũgama. Na noguo ingĩenda kwĩra from the executive nginya his excellency the governor nĩ atige kuona mũndũ wothe aumĩra kana aria kaũndũ ka Nyandarua nĩ gĩtĩ gĩa 2022 arenda. 2022 ĩ kũraihu mũno na 2022 ona mangiuga mekũrũgama andũ 100 niĩ gwakwa kwarũgamĩte andũ 19 na Ngai akĩhe favor ngĩhota gũcinda andũ arĩkũ acio. Koguo nakorwo no gũke magavana 100 mauga nĩ marenda gĩtĩ na gavana Francis Kimemia akorwo arutĩte wĩra agacinda na landslide. Gatweci ndona watheka hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka mũndũ ũgwĩtwo majority leader ndaramenya kũrĩa 100,000 ciaumĩte. Honorable Ndung'u nĩ ndamwenda, Honorable Gathũngũ ndamwenda mũno leader of majority nĩ ũndũ wa nginya gũtetera andũ ake. Ngwĩciria ũcio nĩguo wĩra ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta nĩ kaũndũ kega. No niĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, Njoroge nĩ ahũra thimũ na atwĩra atĩrĩrĩ agweterera nginya 2022. Ngwĩra mũkenya ũrĩa ũrathikĩrĩria na kwĩrorera tabarĩra ĩno atĩ tũtingĩhota gweterera nginya 2022. Tũtingĩhota gũte 4 years. It is not practical. Tondũ rĩrĩ ndakena mũno mheshimiwa atwĩra atĩrĩrĩ kwĩna atĩ andũ arĩa marĩ kuo thaa ici matigakorwo kuo hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩkĩ ũrenda? You cannot teach them a lesson. Some of them don't even want to come back. Mũndũ arenda akorwo ho mĩaka 5 athiĩ ũndũ ũngĩ. Koguo aya marĩ kuo thaa ici rĩ nĩo twagĩrĩirwo kũmatask to make sure kĩoneki gitũ to ti gĩake nĩ kĩoneki gitũ ta Wanjikũ niĩ ta mũikari wa kũrĩa gĩcagi nga make sure MCA wakwa nĩ ahota gũkinyanĩria kĩroto gĩakwa tondũ ingĩeterera after 4 years how do I recover the 4 kĩũria kĩrĩa kĩnene na nĩ nyonaga frustration ya Wanjikũ Gatweci haha akiuga tondũ nani niĩ nani twĩ page-inĩ ĩmwe hau atĩ tũtingiuga tũgweterera tũgũikara ũguo inyuĩ kai ũrĩa mũkwenda ĩ no mũmenye 2022 nĩ ĩroka tondũ hau hena mĩaka 4 tũkũhinyĩrĩrio mũno nĩ mũtũrĩre hena mĩaka 4 tũtegũkorwo tũgĩteithĩka na na o mweri o mweri o mweri nĩ tũrutaga mbeca tũkarĩha andũ o mweri o mweri o mwaka nĩ tũrutaga mbeca tũgathondeka budget. No rĩu rĩ na nĩkĩo tũcoke o harĩa bara nginyo kĩũria kĩrĩa njũririe kĩa riko cia Wanjikũ tondũ Wanjikũ frustration yake ĩkoragwo ĩ atĩrĩrĩ ruga kana mũgambo wakwa rĩ wũiguĩkanagĩra ballot-inĩ na wũiguĩkanaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩthurano. Hĩndĩ ĩno gũtarĩ gĩthurano rĩ mũgambo wake ũkũiguĩka atĩa? Ta rĩu Kenya he kaũndũ tũtarĩ twa embrace, he kaũndũ tũtarĩ twanyita. In every community, in every ward nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo a town hall meeting. Andũ magetana makaheana scorecard ya ward. Ta rĩu tũkaheana scorecard ya mheshimiwa nĩkĩ ahotete gũkinyanĩria kuma rĩrĩa twamũthurire, nĩkĩ atekĩte, na tũkamũhe feedback na ĩgakorwo nginya is a written thing. Tondũ ũngĩrora rĩ tũtikoragwo na contract na mũjumbe witũ nĩ kĩrĩa okaga agatwĩra manifesto ĩno nĩyo yakwa ũguo nĩguo ngamwĩkĩra, but we do not come back tũkauga atĩrĩrĩ can we carry out a social audit? Tũtiagĩrĩirwo na gũkorwo na karamu na kĩ no tũkĩyũria atĩrĩrĩ twĩrĩirwo mabarabara na kĩ. Ta rĩu ũngĩrora ngathĩti-inĩ rĩ ĩkugĩte atĩ nĩ magũ tax gas. Gas nĩyo ĩratũmaga twĩhute kũhũthĩra maguta ma tawa na makara na ithuĩ tũrehuta kũhũthĩra maguta ma tawa na makara mũno mũno makara nĩ ũndũ wa adverse effect cia environment. Maratwĩrĩte atĩrĩrĩ mũtũngi wa gasi rĩu tũrĩgũraga 600 Nwanyita na kå refill gas 285 kana 300 shillings. Nä kuga atä ciana ciothe no cirugagĩrwo cai na ndagĩka igĩrĩ ithano no rĩu rĩ nĩ forest tũgũthiĩ gũtema na ciana cia thĩni cihũthĩre kĩ paraffin ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩendio goro mũno. Kanyitĩra. Yes. No na kanyitĩra kau by the way no gathũkagia maitho ma andũ na mahũri ma mũndũ. Haya, twambe tũthome message kamũira ndĩna kĩũria kĩngĩ gĩa gũtuĩka atĩ nĩ wahamũrithĩtio bwana majority leader, no reke twambe tũthome message. Ndĩrenda twambe tũthome message ya Nelius Mase wa Mbui akauga niĩ nyumĩte Nyandarua kũrĩa mwena wa Njororoko na gwitũ kwĩ hakuhĩ na iria rĩa Olbolosat, the only lake in Central. Thirikari ya Nyandarua ĩkaga atia kũ market iria rĩu tondũ no rĩ create employment kũrĩ youth no tondũ rĩtirĩ tuge no rĩ create no rĩtimaketagwo we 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 no tondũ rĩtimaketagwo rĩtiũĩkaine. Haya, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Nelius, tũigue majority leader ekuga thirikari ĩreka atĩa. Kagenyua marĩ marĩ akauga niĩ ndĩ ta mwana wa Nyandarua kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ siasa cia wana atĩ ng'ania nĩ wa Nyĩrĩ, ũyũ nĩ wa Kiambu, ũrĩa ũngĩ nĩ wa Murang'a. Rĩrĩa Nyandarua tũgatiga ũrimũ ũyũ noguo tũkarutĩrwo wĩra. Failure to that, Nyandarua tũgũtũra square one na mbara itagathira. Cio nĩ Kagenyua marĩ marĩ. Mĩrĩ Nyanjega augaga niĩ kuma ira cia ũteti ngaria ũkũrũ-inĩ. Wanjikũ ndarĩ na mũteteri rĩu no Ngai ũngĩtũteithia, no niĩ ndigathurana rĩngĩ no ndĩhirwo. Eunice Githogori akoragwo kũrĩa mwena wa Londiani akauga andũ a Nyandarua kaba kũrĩa kwĩna maũndũ mũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkĩra kũrĩa gũkirĩte. Ta gwitũ Kĩricũ tũtimenyaga ũndũ ona ũrĩkũ twĩ itumumu cia kaũntĩ. Tũgũka kũu kwanyu Eunice Kĩricũ nakuo tũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. 21182 Kahiti kuma Nyandarua Mbũrũ, gavana wa Nyandarua nĩ koigĩũterwo agacoka agakorwo na very unable CECs and greedy MCAs. Yeah? Aya, ndũ no inyuĩ mwahĩtũkirie CECs acio majority. 21182 Kamande ekũrĩa Keno mwena wa Murang'a. Mbunge ya rĩu no yendie bũrũri, matiendete bũrũri wao, no Ngai ũkahonokia Wanjikũ ciana citũ nĩ ithomithio bata wa bũrũri. Aya, ũguo nĩguo andũ marathiĩ na mbere na kuga. Gwatuĩka nĩ gwatuĩkĩte atĩ majority leader nĩ wahamũrithĩtio kana nĩ ũrahamũthithirio, which is which? Rĩu niĩ ona ndingĩhota kuga kana nĩ ndahamũrithĩtio kana nĩ kũhamũrithio ndĩrenda gũkĩhamũrithio kana wĩ mũhamũrithio rĩngĩ, mũhamũrithie. No korwo wacoka Nyandarua ndũrĩ na position na ndũramenya wĩ haha kwa Kameme. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, yes sir, hĩndĩ ĩrĩa twaikirie kura ĩrĩa twaikirie nĩ twakorirwo na kura 23 cikiuga minister acio maungumanĩtie matikahamũrithio, kura 15 cikiuga nĩ mabataire nĩ kũhamũrithio, na kura ĩmwe ĩkĩ abstain. Ndaikirie kura ndarĩ thĩinĩ wa mbunge mũndũ ũcio MCA ũmwe, na kumanagia na hau rĩ ndeto nĩho yaumire majority leader ekũbatara kũhamũrithio tondũ ndara support governor. No rĩu ona makiuga nĩ megũkĩbatara kũhamũrithia rĩ, he mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩragwo kũhamũrithia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akĩoneka ndarĩ na kĩ na ũigĩrĩrĩki. Na ũigĩrĩrĩki angĩkorwo nĩ kũrũa na ungumania rĩ, ndĩtiarĩ gũgĩthiĩ angĩkorwo kũrũa na ungumania ũbataire gũtunywo gĩtĩ nĩ kũrũa na ungumania. Issues iria marauga nĩ marenda kũnduta tondũ nĩ tũthiĩte nginya kĩama kĩa Jubilee, ti issues ici na ground tondũ agĩrĩire nĩ gũkorwo ndũra satisfy chapter 6, ũkorwo wĩna gross misconduct, ũkorwo wĩ bankrupt, nĩgetha ũgĩkorwo nĩ ũgũtuĩka nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũingatwo na mĩtaratara ĩkĩrũmĩrĩrwo. Na kũrĩ ũndũ wahanĩkire niĩ ona niĩ no kũigua ndaiguire ona ndoneire TV-inĩ atĩ nĩ ndĩrahamũrithio tondũ nginya ndikĩrĩ marũa ndandĩkĩirwo gwĩtwo mũcemanio wa gũgĩthiĩ kũhamũrithio tondũ wagĩrĩirwo nĩ mbere wambe wĩtwo. O toguo twetire maminista kamũira tugĩte nĩ tũkũmahamũrithia, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo natural justice, wĩtwo wĩrwo ũrahamũrithĩrio kĩ, wĩtetere nĩgetha angĩkorwo gwĩtetera gwaku gũtira gĩkinyanĩria ikĩro rĩ, ũgĩtuĩke nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũingatwo. Ndietirwo ngĩikario thĩ ngĩrwo kĩrĩa kĩratũma njĩrwo nĩ ngũingatwo, niĩ no ndaiguire makiuga nĩ mekuoya itĩ. Na ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, wĩ ũhamũrithie mũndũ ũmũingate thaa ici, ũnyite mũndũ ũhũre, Warĩkia kũhũra ũteng'ere borithi mbere. Ĩ tondũ rĩu makĩrĩkia gũtuĩka atĩ nĩ makĩhamũrithia mateng'erire kwa political party tribunals gũkiuga atĩ matikeherio itĩ-inĩ, nĩ itĩ irĩkũ in the first place maikarĩire. Bunge ĩ recess, twĩ rũtha bunge, bunge tũgacoka mweri 24. Na ũndũ ũcio ũrekĩkire twĩ recess. Speaker nĩ agĩrĩire nĩ gũ-communicate nĩ weherio kĩ gĩtĩ-inĩ. Nginya gũtikĩrĩ kũratuĩka communicated atĩ nĩ weherio kĩ na nĩ mũteng'erire igoti-inĩ na wahũra mũndũ na ũcoke ũtuĩke nĩ ũgũteng'era igoti-inĩ. Kwoguo niĩ ici ciothe ndĩrauga nĩ drama na nĩ very unfortunate tondũ wĩra ũcio wothe gavana thĩinĩ waguo. Kamũira njũkĩte harĩ wega tweci na comment ya mũthia, reke njũrie kĩũria kĩmwe tu gĩakwa kĩa mũthia. He mũndũ wĩ hau na nĩ ndĩrariganĩrwo nũ ũcio woria auga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Governor Francis Kimemia nĩ dictator na koigi ũterwo na ũũ nĩ in fact nĩ kahiti kuma Nyandarua akauga mbũrũ governor wa Nyandarua nĩ kaigi ũterwo, agacoka agakorwo na very unable CECs na andũ mena nda nene mũno megwĩtwo ma MCAs. Ũrĩa ingĩenda kũgweta njuge wa mbere Kimemia nĩ dictator. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri ũgwĩtwo Kimemia nĩ mũrata wakwa, twekire campaign nake na ndikuga nĩ dictator. Ndũkuga kana ti dictator, macio nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Ndũĩ woni wa maũndũ ũcio nĩ woni wa Wanjikũ, woni wakwa niĩ ndikuga nĩ dictator. Okay. Ũhoro wĩgiĩ CECs rĩ, okorwo gwĩ kũndũ Nyandarua twambĩrĩirie na ikinya rĩega mũno, twambĩrĩirie ikinya ritũ na kũgũrũ kuorĩo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gavana atũreheire ministers yake twĩ house business, tondũ kamĩtĩ ĩrĩa vetaga the CECs, hĩndĩ ĩrĩa twarĩkirie kũmavet nĩ makinyanĩirie ikĩro ciĩgiĩ gĩthomo, na tũkĩrana atĩrĩrĩ, twĩ ta kamĩtĩ ya house business committee tũngĩhĩtia tweherie ũmwe waya tũkerwo nĩ ithuĩ twatũmire gavana aremwo nĩ kũruta kĩ nĩ kũruta wĩra, tondũ kwarĩ na differences hĩndĩ ĩrĩa twathuraga speaker. Speaker angĩonirwo tarĩ kwambĩrĩria ambĩrĩria kũhũra ũ gavana. Hĩndĩ ĩrĩa twamathikĩrĩirie othe tondũ nĩ twarorire CVs ciao, ona amwe tuonete ti a Nyandarua, tũkĩrana nĩ gũkoragwo na 30%. Ona Mũnjaruo no oke atuĩke minister Nyandarua, tondũ this is a democratic country. Yes, na nĩ gũkĩrĩ tha 30%. Ona amwe tuonete ti aciarĩrwa Nyandarua, nĩ twametĩkĩrire. Na twarĩkia kũmetĩkĩra rĩ, ndũĩ no mũhaka tũthiĩ tũrorete ikĩro cia wĩra. Kwoguo ithuĩ kuma kĩambĩrĩria, tondũ kũndũ kũngĩ kaunti ingĩ ta kũndũ gwĩtagwo Laikipia jirani itũ na kaunti ingĩ, ona maminista marĩa matwarirwo matiahotire gwĩka atĩa kũhĩtũkio. Kwoguo gavana korwo nĩ atwarire momentum ĩyo na mbere nĩ kũngĩathire wega. Noguo kũrerwo CCC amwe nĩ incompetent. Mũthenya ũrĩa twamahĩtũkagia tũtingĩahotire kuga mũndũ nĩ incompetent. No rĩu ndagĩka ici tondũ mũndũ nĩ arutĩte wĩra mwaka ũmwe rĩ, nĩ tũĩ nũ ũraruta wĩra wega mũno na nĩ tũĩ nũ ũtarahota kũruta wĩra. Comment ya mũthia Gatweci. Niĩ ingĩenda kuga atĩ ma MCA rĩ nĩ matigage gũteng'era gwatuka na gũtwĩra atĩ hena mbeca ciungumanĩtio. Ta rĩu nĩ ingĩrakena mũno ngĩigua Nyandarua magĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tuonire haha hena karima kangĩhũthĩrwo na rĩu nĩ tũthingĩte karima kau, koguo mbeca ici citikaiywo na njĩra ta ĩyo. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Mary Nyanjaga nĩ atũma message hau auga atĩ nĩ ate mwĩhoko ndakavoti rĩngĩ no aheirwo mbeca. Niĩ ingĩenda kwĩra mũkenya ndagate mwĩhoko, maũndũ no mega. Angĩkorwo no tũrahota kwaranĩria na mheshimiwa na ũkamwĩta na agoka rĩ, nĩ kuonania all is not lost. Na tondũ andũ aya no ithuĩ, they are true reflection of who we are. Tuthuraga one of us. So ni ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũikare tũkĩaranagĩria, tũkĩmaragĩria, tũkamohoya mũno na gĩtĩo, mamenye atĩrĩrĩ, mwaka wathira rĩ tũtigacoka na thutha rĩngĩ. So immediately macoka kikao kĩa bunge rĩ, mahote kwĩyũria ciũria, nĩkĩĩ tũngĩkĩra mwananchi, nĩkĩĩ mwananchi atũheire hope ya kũma lead nĩkĩ, na mangĩhota gũcokia kĩũria kĩu rĩ, ithuĩ no tũkorwo tũrĩ mbere. Niguo ingĩciria. Ndĩrenda gũkũhe comment ya mũthia bwana majority leader, na tũrĩ oro hau ũtwerethere atĩrĩrĩ, tondũ he kĩũria ndariganĩrwo hau nĩ gũkũria ũhoro wĩgiĩ function ĩho gwatuĩkaga atĩ nĩ yarĩhĩirwo mbeca no ndĩahanĩkire. Comment ya mũthia ũkĩongagĩrĩra ũgĩtũ explain agĩrĩra nĩkĩ gĩathire na mbere hau. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũgweta bwana mheshimiwa Kamau wa Gatweci nĩ oria wega mũno atĩ MCAs tũtige gũtuĩka ta crying babies, tũrĩrage hĩndĩ ĩrĩa kũhĩtanire. Ũhoro ũcio wĩgiĩ investors conference, investors conference ĩrĩa yeritwo nĩ gwĩkwo Nyandarua yabataire kwĩragwo nĩ yekirwo no ndĩekĩtwo. Mbeca nĩ ciarĩhirwo mirioni 14.4 ciekĩrĩtwo individual accounts. Noguo woria kĩũria kĩmwe, individual accounts cia ũ twĩna marĩ ndinagĩũka na document icio na no ndĩcirehe. Ciarĩhĩtwo individual account cia andũ kĩũmbe, atĩ nĩma nĩ marutĩte wĩra, nĩ marehete hama, nĩ marehete mĩgeka. Amemerekia tawe mumerekia gwitwo aya Ainoro Kata Manisaimo matuika nio mari ma MC igongona ririku. No wamenya wa gweta maritwa na matikiri haha metetere no thie na mbere. Ni kweragwo Terian Chebet yari kuo. Ndiga kugweta maritwa we. No hota gwitwikira maritwa tondu matiri haha me tondu matiri haha ni ethics cia journalism tondu matiri haha metetere no thie na mbere. Okay, kiria ingĩenda kuga ri maundu macio ni matuikire ni marihitwo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuonire maundu macio merwo ni marihitwo ni gũgĩtuĩkaga mbeca nĩ ciacokirio no evidence ya kwĩrwo mbeca nĩ ciacokirio itarĩkĩtie tondu nĩ ciekĩrĩtwo account icio nĩ kũrutwo ciarutirwo kuonania mũgĩgakinya nginya kũrĩha na kwĩragwo atĩrĩrĩ according to the Procurement Act atĩ kĩrĩa ũngĩhota kũrĩha wĩra ũtarĩ mũrute ni 20%. And in this instance kwarĩhĩtwo 100%. Koguo kuonania indo nĩ ciekĩte atĩa na kũratuĩka igongona rĩu nĩ rĩekĩtwo kwarĩ na ushers kwarĩ na MCs na nĩ kwarĩ nginya na breakfast nĩ yakĩrĩirwo na nĩ ũndũ ũtahotire gwĩka atĩa maũndũ macio Kamau wa Gatweci o ũguo wauga all is not lost. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhĩtana na maũndũ macio kamũira ũndũ ũcio ũhanĩkĩte mbeca cia mũingĩ itanarĩkia kũhorokera tũgaciĩta itanarĩkia gwĩka atĩa kũhorokera na nĩ tũkũbatara nginya lot of training with the MCAs nĩgetha tũmenye wĩra wa oversight nĩ ũrĩkũ tũhote gũtigĩrĩra na oversight ĩtige kuonwo tarĩ witch hunt. Oversight is not witch hunt in the county government. Oversight nĩ kũrora maũndũ marĩa mabataire gwĩkwo na nĩkĩo ndahoire kura atĩ nĩ ngũhota kũgitĩra indo cia mũingĩ citigatuĩke cia kũhũthĩrwo itabataire. Mwa discover atĩ mbeca icio nĩ cia already nĩ ciĩkĩrĩtwo individual accounts bwana majority leader rĩ na mũkĩmenya hatirĩ services cikoretwo ci offered rĩ mwacokire mũgĩka atĩa? Ũrĩa twekire githĩ tũrĩa twakĩgĩire na nyamũ ĩyo ĩretwo kĩrĩ the ad hoc committee tũgĩcoka tũkĩrehe ũndũ ũcio bunge na nĩguo wagũire. No rĩu ithuĩ ũrĩa tũraugire rĩ nĩ twaconora mũingĩ ũrĩa watũreheire petition tũramaheire riboti ĩrĩa ithuĩ twakĩ nĩ mũndũ akĩenda riboti onayo ũngĩmĩenda mbunge riboti ĩrĩa twathondekire nĩ ũkũmĩona ona executive nĩ ndĩraigua nĩ moete riboti ĩyo na magathiĩ nayo makamĩke atĩa makamĩrore tondũ kwĩna mbunge tiyo mũico mbunge ya county tiyo mũico atĩ Wanjikũ akiuge mũico wake nĩ wakinyire kwĩna institution kwĩna EACC kwĩna wabici ya DP ya DPP kwĩna DCI petitioners acio mangĩtwara mateta mao institution-inĩ icio rĩ andũ aya marĩkĩtie kũrĩha mbeca ici moerwo makinya rĩ ithuĩ rĩu ta mbunge nĩ twakinyirie wĩra witũ mũico na twareherwo petition ĩngĩ nĩ Wanjikũ no tũkuoya na tũgerie kũmĩthuthuria na tũgerie kũrehe confidence ya mbunge atĩ mũndũ ndangiuma na kũu nja oke aconorwo nĩ mbunge ona thutha wa riboti kuoneka nĩ riboti nginyanĩru. Kamera namba 3 haria mheshimiwa majority leader wa ũhoro na wendere andũ a wauga ward yaku Leshau Pondo ward. Leshau Pondo ward ma mendere muthenya mwega nigetha tũrĩkie. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ njokagĩria andũ acio ngatho mũno tondũ tiga nĩo ndingĩhana ũhana ndingĩrĩ MCA ngĩmatetera nĩ ngwenda kwendera andũ a kuma Kĩandege ũikũrũke kũndũ gwĩtagwo Ndogino Karamuto nĩ mayũ nĩyo mũico wa Nyandarũa biũ kwĩna itũra rĩtagwo gwa Kũng'ũmbũyũ Nyakĩnyua Ndibei othe ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩ mwĩhoko ũrĩa marĩ naguo magĩthura nĩ njũĩ mwĩhoko wao wĩ igũrũ mũno na no nyende kũmera no ndũgamĩte na wĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũruta tondũ no makorwo na ihoru mauge ĩ hihi tondũ nĩ kwagĩa na differences between the executive na assembly wĩra ndũkũrutĩka. Aca Wanjikũ ena kĩhoto gĩa kũrutĩrwo wĩra tondũ mũgambo wakwa tiguo kũgiria andũ acio marutĩrwo wĩra ona gũtuĩka tũrĩ ahinyĩrĩrĩku tondũ twĩna matũkũya tondũ ta rĩu yuthi nĩ cirandĩkagwo ndaragwa kũrandĩkwo yuthi wondi ithatũ na gavana nĩ agĩtwĩrire atĩ nĩ egũkorwo acio atĩ maikia kura kũmũgitĩra andũ arĩa maungumanĩtie atĩ nĩwe egũkorwo akĩrutithania wĩra nao no tũtikũreka gũthiĩ ũguo nĩ tũkũgeria kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yothe andũ a Nyandarũa matuĩke nĩ megũteithĩka na andũ a Nyandarũa nĩ ndamendera mũthenya mwega harĩa hothe marĩ MCAs arĩa tũrutithanagia wĩra nao na njuge kĩrĩa kĩrabatarania nĩ tũnyitane unity of purpose tunyitane from the executive tunyitane nginya na njumbe a national arĩa me national government-inĩ tondũ atongoria mangĩkorwo mang'ethanĩire hĩndĩ ĩrĩa twekaga campaign ndirikanaga governor akiuga cash crop ya Nyandarũa yarĩ mbara mbara ĩyo nĩyo ĩtarabata mbara ĩyo ndĩrabatarania cash crop ya Nyandarũa in the last government no mbara ona ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩu ĩroneka ĩno tarĩ yo ĩkĩrĩtie nĩ muongereire ngũ ona nĩ tanyongerere ngũ makĩria ya ũrĩa kwarĩ. Let us live to the true spirit nĩgetha mũyuthi wothe kwĩ policies njega mũno tũhĩtũkĩtie tugĩte ta rĩu makanika wathiĩ Leshau Youth Polytechnic makanika areruta gũtuĩka makanika kotoni-inĩ nĩho engineer Nĩho arerutĩra gũtuĩka makanika agathondeka ngari bara. Na ngari iria cithũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa kanjũ yathondekirwo cikomete Karau, tũkahĩtũkia policy ngari icio cirutwo kũrĩa Karau itwarwo polytechnic-inĩ, ciana citũ ihote gwĩka atĩa, gũteithĩka. Okorwo nĩ caravats iria cirakwo, contractors nĩ merwo mathiĩ magũre caravats icio polytechnic, nĩgetha tũtige kuga nĩ tũrateithia yuthi na kanua, tũteithie yuthi na ciĩko. Kĩganda kĩa waru gĩkinyĩte kũ na nĩ ndĩraririkana gavana nĩ agĩrĩte ciarĩ mirioni 200 kuma Faranja. Kĩrĩa kĩho rĩ, gavana ndigwĩciria nĩ agĩthiĩte Faranja kuma agĩthurwo, kĩganda kĩa waru nĩ twaugire nĩ tũgũkĩhĩtũkia. Na ndirikanaga nginya kamĩtĩ ya budget hĩndĩ ĩrĩa yahĩtũkagio nĩ yambĩte kweheria mirioni icio 100. Mũthenya ũrĩa budget yahĩtũkagio na budget committee manjĩtaga kĩmemia tondũ nĩ niĩ ndamerire. Gavana arĩ na kĩoneki agĩtũhoya kura Nyandarua. Na kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo ta ũrĩa Mheshimiwa Kamau Gatweci augire nĩ atĩ no mũhaka tũmũnyitĩrĩre atuĩke wa kũhingia kĩoneki kĩao. Okorwo nĩ kĩganda kĩa waru, nĩ thoni mũno tondũ tugaga ngũnia cia gwitũ cia waru bwana mbũrũ ĩkoragwo igana tani nawe kũraiha, no mwaka ũngĩkinya cukuru nĩgetha ũtume ngũnia ya waru ĩtagwo katanyoka. No niĩ hakwa ndingĩhutia waru ĩyo harĩa igũrũ, no nginyire cukuru nĩgetha nginya handũ harĩkũ. Na andũ a Nyandarua kĩrĩa marenda nĩ tũtigĩrĩre ũrĩa Mheshimiwa Kamau Gatweci augire, twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition. Twĩna kambuni ya Midlands tũmĩũkĩrie, kĩganda kĩmwe gĩtiganĩte, twambĩrĩrie kĩganda kĩngĩ kĩa waru nĩgetha product ya Nyandarua tũtige kũmĩendia ĩkĩ waru kĩigana ũguo atĩ ona mũndũ aigĩrĩrwo marigiti nĩ kũgwa aragwa nakĩo. Gatweci, uga ũhoro. Thengio mũno. Niĩ ingĩenda kuga na no nyende kwarĩria thirikari ya Jubilee ndĩmĩre atĩ kahiũ gaka kangĩũhĩga mũno nĩ gagũtema mũno ri. Jubilee mwemenyerere mũno maũndũ marĩa mũratwĩka tondũ timo twaririe na inyuĩ mũgĩtũhoya kura. No nyende mwĩcirie hau mũno. No rĩngĩ mbũrũ ira nĩ ndĩramenyire kaũndũ kangĩ mbunge ĩyo ndamĩrora wega, ndĩronire ngayũkano kidogo mwena wa Jubilee, ndĩrona andũ a Tanga Tanga na arĩa marĩ mwena wa president, ngona hena ngayũkano nginya ya ũrĩa andũ maravotire. Number 3 nĩ atĩ hena mbunge mararĩ kũrĩa haswa Mount Kenya kwĩhũra mbica kuonania mararĩ parliament no matiaragia. Rĩu nyende kũmera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gũthiĩ mbunge na nĩ kũrĩ kwaria. To selfie ithuĩ tũtirenda selfie, tũrenda we o legislate nĩgetha Wanjikũ atige kũhinyĩrĩrio. Na angĩkorwo nĩ tũkũrĩha taxes ici rĩ, na inyuĩ mũ make sure kwĩna proper representation na mũkenya ahote kũgĩa value for their money. Mbeca iria araruta rĩ, nĩ ahote kũigua wega. Korwo nĩ thibitarĩ twathiĩ tũtige kũmwĩta harambĩ, korwo nĩ maũndũ maitũ ma macukuru tũhote kwĩĩkĩra maũndũ macio. Na no nyende kũhoya mũmbunge rĩu athiĩ rĩu gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũ make sure proper legislation, mũkenya aikare na njĩra njega. Majority leader, nĩ thengio mũno. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa botigĩra ũguo, nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna crisis handũ na atongoria magetĩkĩra kwaria na ithuĩ, tondũ atongoria aingĩ nĩ kũrĩra moragĩra media hĩndĩ ĩrĩa kwĩna crisis. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũka twaranĩrie tũmenye Nyandarua mũgũteithĩka atĩa, na ndĩmwĩre nĩ twarĩ na mwĩhoko na no tũtũirie mwĩhoko wa kuona Nyandarua ĩgĩkũra, tondũ nĩ tũĩ wa mbere nĩ mũkoragwo na gavana wĩna hakiri nyingĩ mũno na ũreciria mũno ũhoro wanyu, na ona inyuĩ andũ arĩa mathurirwo twamũthuthuria tũkona atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũrĩ andũ amwe a bata mũno na nĩ mũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Harĩa mũkũigua mũkĩrĩa na mĩtwe rĩ, no tũke tũtuĩke Kofi Annan. Ũrĩa ingĩenda kuga ngĩtiriha nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ kwĩragwo rũrikagĩra harĩa rũkirĩire. Mwaigua tũkĩaria Nyandarua tũtiraria tondũ nĩ tũthũraine, ona gavana no tũgũikara thĩ nake tondũ wendi witũ mũnene mũno na kĩrĩa andũ matũikĩirie kura nĩ gũtigĩra nĩ twarutĩra Nyandarua. Thank you. Hurũka hau, hurũka hau. Nĩ thank you.